Odumaingira noguo kimako kia aikari agua makirongerereka. Kimako kiao kiroimana na ngari iria ikoretwo ikinyamaria mahiũ mao. Riu aikari ni makaire thirikari imateithĩrĩrie harĩ kuhitana na ngari ĩyo ĩrĩa ikoretwo igicũngĩrĩria hathara nene, kuona ni manyamarĩtie gwa kahinda karaya. Na mathina rĩa twina mũgũkũ ni ngari, tondu ngari yo ni tuthũkangĩria indo nyingĩ mũno. Nĩrĩte mbũri karumandĩ, ĩkarĩa mũkore, ĩkarĩa ba mũrĩo keki, nĩrĩte na gũkũ rĩu nĩ arĩa ng'ondu ithano. Ngari ĩyo ĩtũmĩte mĩhang'o ya mũthenya no tukũ inyihanyihe, aikari magĩtigĩra kũhobanĩrio nĩ ngari ĩyo. Kibanga gĩkĩ tũkũbĩtaga nakĩo tukũrĩa njigure ciana ikiuga ciana ikumĩte kesa. Koguo niĩ kanjokire mũci na ndiĩte gũtuĩrwo na nĩ ndĩraigua guoya. Ngari ĩyo nĩ ĩrĩga kũraga mbũri kĩanda kiumia kĩhĩtũku, no thutha wa aikari gũkaĩra rũhonge rwa kũgitĩra nyamũ rwa Kĩrĩnyaga, makaya mao matiathikĩrĩirio. Sasa mbovu ambayo tuko nayo kwa KWS Kĩrĩnyaga hawajambiki na hiyo kazi. Haina mafuta na iliharibika. So tukashindwa kama ni mtu amekuliwa tutafanya nini? Mwihoko wao ni ati rita rĩrĩ nĩ mekũiguĩrwo tha na ngari ĩyo ĩnyitwo. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwo Nyambura wa Gĩthua.